Wodi ya mugoiri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu County ya Murang'a turacera githii-ini kiri rungu rwa thathaiti ya Gatagua na gukora arimi makiheo githomo kia uria mangigacirithia urimi wa kahua. Mwikariri giti wa thathaiti ino na Hashon Chege aratwira ni miaka itatu kuma riria meyeheraniria na thathaiti yetaga mugoiri fai na hindi iyo mationaga bata wa urimi wa kahua. Iria yoimire thiini wa for society yetagwo mugoiri fai na ina miaka itatu kuma riria yafomirwo tukakorwo turi kiona thina munene muno tondu twanarima kahua gagathiga kaga mbeca no kuma thirikari itabanie mogaruruku ruhonge-ini rwa kahua arimi marauga ni mateithikite amu mararihirwo ciringi igana rimwe ria igiri hari o kiro undu uria matari meciria no uhinge gutiri murimi wa githigi kiwakira bakiragia ciringi 45 no mwaka uyu turahuthire kwendia kahua na ihenya na turariha murimi na ciringi igana ria igiri na thumuni ikoguo kahua no ngene ni tondu agatagwo uria irutete wira mwega na magatuika kurihwo igana ria igiri na ni ndirona no tuguthie na mbere kuringana na uria kahua karathie gathondeketwo kuhuhira gwikira fertilizer ona mathufu ni gekugia mbeca ona gutuika aingi ao mari na wendi wa kugacirithia urimi uyu na njira igwete ni macakaite ni thogora wa fertilizer guthie iguru haha makiuria Minister Peter Munya kumateithiriria ni thiururukite migunda mingi ngona kahua arimi matiragathondeka uria maragathondekaga tene na undu uyu no undu wigi fertilizer nigwenda kuria Munya harakishe maundu maya ma fertilizer haria tureriwo ni tukuhe subsidy niguo mbeca ici ingiuma tuheo mbeca icio niguo tuhote gwikira kahua gukiri uguo arimi aya no mahoete thirikari guthie na mbere na kumarumbuiya niguo arimi aingi mateithike guku bururi-ini kiria gitukenetie muno ni thirikari mugaruko ucirehete ma kahua na ni turona ati tungithie na mbere uguo guku gwitu gutiri mundu ona umwe uririaga maguru atainaga kari gake ngiribotera Inoro TV kuma Mugoiri Kiharu County ya Murang'a rĩtwa rĩakwa ni Victor Kinuthia.